Njera cia bũrũri cirĩ na makiria ya ohwo ngirinya arĩa matuĩrĩirwo kũnyongwo kumana na kĩhengere kĩa 204 kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũtuĩrwo kĩnyongo angĩkorwo ekĩte mahĩtia ma ũici wa kĩahinya, kũragana kana kũbanga njũragano. No kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio ũmũthĩ nĩ acirithania a igoti ikaru, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wagĩrĩirwo gũtuĩrwo kĩoho gĩkĩ gĩa kũnyongwo. Mandatory nature of the death sentence as provided under section 204 of the Penal Code is hereby declared unconstitutional. Ona kũhana oro ũguo acirithania aya nĩ matarĩirie atĩ itua rĩrĩ rĩtigirĩtie mũndũ gũtuĩrwo gĩkuũ ta ũrĩa gĩcunjĩ kĩa 26 gĩa gatiba kĩendekithĩtie, no nginyagia mbunge ya bũrũri ĩthondeke watho wa gũtarĩria ũrĩa kĩoho gĩa gĩkuũ kĩagĩrĩire kũrutithio wĩra. Avoidance of doubt, this order does not disturb the validity of the death sentence as contemplated under Article 26, Sub-Article 3 of our Constitution. Oho igoti rĩu nĩ rĩhete mũnene wa watho Professor Githu Muigai ihinda rĩa mĩeri 4 akorwo aharĩirie riboti nginyanĩru ĩgiĩ ohwo arĩa matuĩrĩirwo kũragwo. Cira ũyũ ũrathitangĩtwo nĩ ohwo erĩ arĩa nĩ Francis Mũrwa Tetu na Thiribo Mwangi arĩa makoretwo mahingĩrĩtwo rumande kwa ihinda rĩa mĩaka 14 makĩenda kĩoho gĩkĩ gĩteanĩrio kuona nĩ gĩrakĩrũka ihoto cia ũmũndũ. 25, 26, Sub-Article 1, 27, Sub-Article 1. Ona kũrĩ ũguo erĩ aya matinateithĩka ta ũrĩa marendaga, kuona rĩu mathĩtwo macoke igoti-inĩ inene magatuĩrwo werũ, ũndũ ũrĩa ũtũngĩrĩtio nĩ wakiri wa ũmwe wao Fred Gatia. Has changed the criminal justice system in the Republic of Kenya. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 26 na kĩhengere kĩa mbere gĩa gatiba ya bũrũri, mũndũ o wothe arĩ na kĩhoto gĩa gũtũũra muoyo, ũndũ ũrĩa ũthathaũrĩtwo makĩria kĩhengere-inĩ gĩa 3 gĩa gĩcunjĩ kĩu gĩkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũtunywo muoyo kana kũragwo o thengia ya kũringana na gatiba na watho wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.